Oh yes, goko gwetagwo matu na goko ndiko turenda kwenderia broti wega maguta broti njega muno ya 50 by 100 na no ciringi 200 ukagera na broti yaku. Broti ici ni cia handu hega muno makiria cio barabara ukirora guku ni barabara-ini ni cukuru haha ni na cukuru ingi haha itagwo Misaweni na ingi itagwo kwa Katuta ari na Masinga town werio haha na guku ndi kundu kwina nginya micii ni kundu guikaragwo ni andu uguo wona woka wegurira broti yaku nduka guikara kundu githaka-ini ni kundu kwega ni ukwambiria kurima ni ugwika maundu maingi muno na broti yaku 50 by 100 twakwenderia ciringi 200 no rihe deposit ya ciringi 50 kuma 50 icio ingi no rihe na mieri 3 riu ri kuria kuhana tha ici ri andu marenda gukorwo mundu enyitire kindu na guku ni kwega muno wa gukorwo enyitire ga broti gaku nigetha ukaugaga atiriri matu igithira tondu matu ni guthire rathira yani broti cia mitugunda matu ni guthire rathira kuringana na uria guikarite na uria andu marathi magurite ni ukaugaga handu ni gatiri gakwa kuria mwena wa matu taito hau turakunengera taito wana warikia kuriha mbeca ciaku wana tutira guikariria taito yaku withini mweri umwe tugakorwo ni wamukira taito yaku na uguo gakigira na gatiri gaku guku mwena wa matu na kambuni no yetagwo ya Mali Safi Gardens wigurira broti yaku riu nigetha wigirire na kindu giaku ungiuga nikio giaku. Asante sana. Thiini wa Favor Gardens Phase 2 neho turi na neho waigua rifari mwenyewe yakwira haha riu ngwiciria wagaga buroti haha ni kurathi gukaga broti cia meri matu ona to broti cia meri ndreciria mahinda meguka kuona broti matu he uko he haritu muno makiria no wega karia waigua kagwetwo mundu witu oya he hindi gikuyu-ini tweragwo oyai umuthi broti gikuyu-ini itionekanaga na koguo ni ngukwira giki kioneku kungihoteka kihurie na ihenya na kina title deed kambuni no ya Mali Safi Gardens nitigiriire ati ni urahota kwigwatira title na ihenya muno makiria phase 1 tukimiendia rai na broti 20 yari otari itheru tha ici andu ni megwatire title ciao na ndireciria na icio ingi cia ngari-ini ithe wa ritatanyoera title haria nigetha andu magicione na koguo ici nacio ni broti 20 riu inya ni thiu itigarite broti 16 ungienda biu kwigwatira ga broti haha nduka inbox yakwa 0798008008 ukaharifari 0798008008 kana ya ref nio 0723734771 rudia tena 0723734771 very good na taito ndiwa icio icio cia phase 1 na tie mwe ndi mundu hotoga ne mwe munyitete hau tigai ici ni nyingi muno na ici ni iria turakiregera baruthi aria magukira gwi baruthi hari iria cia wabici na iria andu angi marikite gukorwo makio. That's good. Shone stage cia phase 1 haha thigaite brot 16 twahingura umuthi inya irathire ira tuta launchite koguo wina mweke wa kwigwatira kanyamu haha oru na ihenya o turi ungihota. So thank you so much wigwatira kanyamu haha ka inbox tuguikiria mafu gira indo mundu witu tene gwatarago indo iria mundu enacio niguo wari utonga wa mundu niguo mathi andu makwe nginya atumia wari utonga umuthi ugateri niko utonga atumia ingitigana na mundu witu broti nyingi ni njega atumia ingitigana. God bless you so much. Asante sana. Asante.